mwamukiri wetagwo Ngai oginya omothe Ngai wakwa ogetwo Ngai ona rocio ogetwo Ngai thank you so much Oshiatagwo Esther Muthoni Muteti rwemba rwega muno makiria ma muno ruretwo ate kumokia mbereria we wetagwo Ngai ona ginya ira uretagwo Ngai ona mwaka ucio rathirire we uretagwo Ngai ona umuthi mwaka uyu mweru we wi Ngai ona twathi mweri ungi na mwaka ungi ugutura wi Ngai Uneruwa rwemba rwatuhingurira tafarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi tafarira ya mbere ya gucanjamuka mwaka mweru wa 2020 tariki ni 4 Januari 2021 on the 4th of January 2021 tafarira ya mbere vyo ya gucanjamuka the first show Regio Ngai niene ndaiga ate kumokia mbereria wetagwo Ngai ona mwaka ucio rathirire ucio we urari o Ngai ona mwaka uyu mweru ugutura we Ngai Regio Ngai ni undu wa gutukinyaneria mwaka mweru wa 2021 na ti kwagirira Ngai ogwo gatuiguira tho gatumenyerera ni tondu we wi Ngai tugwanjereria tafarira ya gucanjamuka mwaka uyu wa 2021 ino twameneana moko-ini maku Ngai utumenyerera mwaka uyu mweru twararamerie mihaka utuhithe kumania na tho na daimono na maundu maria moru ithu tutire a maundu macio mwaka uyu wa 2021 na makeria ginya murata wakwa umuririkane uri uthikagiriria kameme kona tafarira ya gucanjamuka ucio twanjaniriria nake umuthi mwaka mweru ona ucio tari uraingira kameme-ini ni njui ni akuingira toro murathimite turawendete muthikiriria ucio wakwa ucio tari hakuroka muhe hakuroka ucio raigwa riu ararigo riu ni mwaka uriku riu uyu ni uyu toro mumenyereire no mwendete mwaka uyu ni mwaka wa gukura ni mwaka wa irathimo iria ciothe twiriragiria na riu nirio ihoya riako muthenya wa umuthi happy new year karibu sana ndirehoka we ni urarogirie mwaka wega ni ndirarogirie mwaka wako wega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaneria muthenya wa umuthi hare ibuku-ini Ngai ni oi ati ni tugacemania Monday ya mweri 4 Januari 2021 ngumonogoci ni ciaku Ngai karibu sana muthenya uyu wa Jumatatu tucanjamuke nginya rira ciri handa thaa 7 yenjetagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning babu atiriri happy new year ndwe twirigaina ndi mundu o uguo happy new year mwathani agocwo mwathani akumio muno niguo happy new year my brother atiriri twirigaina nawe utari riu maundu nginya maguta nginya ki riu ngicoka ngikiona riu maundu maku Ngai ni aguteithirie ai kuria kurwo gitiga ngoni na kihenjo ni reke ngwire ni ndaugire guika ndi nduriri riu kihenjo na ngoni ri na gatonye kihenjo na ngoni ri ni macimbage wa Saitani wewe mwana wa Ngai ya ni ndi mwana wa Ngai na ndirakwirorera nginya ira ndirarira ibuku ya iretagwo Boto TV Boto TV ndirakwirorera ona andu makiamukira ndirona haiya mitha yakwa nywe twaranaga na itu ni undu mwe ndirona kanitha wagirite kwagira wina mugeka mutume urutite wira mwega ndirona bishop ni agucemire ni okire arokire tari nguo andicete ati akouga kita tari githi we nwe munene waku acomokete
na ne kwa ndaririo bishop ndiracoka ndirona hunjia ngimarikirie kwona moka gwaku he muthugu he pastor witagwo muthugu hari pastor witagwo Mwangi he pastor witagwo Wacega wako arakoragwo kuria Muthurumbi he pastor witagwo Kamori he pastor witagwo Kamori kwanza ni agira kuremirie Jenga andu acio ri ona one mekwenda makinyerio ndumiriri na yandikwo kuma office of the bishop bishop muri Kariuki wa Muriithi amandikire o mundu aikarie muhahi kanitha-ini uria kuria ratwarirwo Saul transfer congratulations thank you and good job ina nini kenaga ni tondu ura mutunyitangira ni mugatangatha Sunday no gakorwo no the more muratangatha andu maihure kanitha ucio ri no nugo no the more ngumunyihiria gitango na nini ngoka guthoma by the way ni uka one of these fine Sundays mweri undu guthira mweri 17 ri no nyende muke kwina kaundu mweri 17 na kaundu ku kwina kaundu riu tugubangana na Bishop Gitonga wa kuria Eldoret tondu ena harambe tumwitaga muvia ena harambe muthenya ucio no ni tugubangana ona korwo ti 17 ona korwo ni akiumia giki kingi kwenda njuke ona kaiguite aki Bishop wa ng'ombe agathoma kuu ri anake ndagenda itheru nawe aiguite munene wake ndakimwire munene ndienda uhoro ucio no muragitindika no turatindika kuu ni urarugirie mwaka wega kuhunjia Ngai ni kwega ni ndarugirie mwaka wega na mwaka wakwa uragithie wega umuthi ndakiuga atiriri tondu wi mudivorce na ni wanjia na munyaka muru ndira ntari muraka mwega no ni ri ndikuhiuha kiongo no ni ngwiraga kihenjo na ni ngwiraga again and again yes taru ni kwirihiria ati to nie ni ndiratirite na nie ndiratirite ni undu wa mathiko ti kwirihiria ndu horo wena ni uruga mbere ya drama ni kigurathie kihenjo ri ya tiruga kihenjo ati ni kwirihiria we korathie atia he andu eri ndikuhe story ciao kambuni-ini ino oigwe ta wamanyihiria giti ona ni atatu he andu atatu ndikwira mici yao uria ikaire ndui ni mga ati Ngai ati ona tondu muhonoku ti ni ari mucene ni ari muhahe ati rwathi kuheana cia kihenjo we he andu atatu ndikuhe ndeto ciao guku wira-ini gathuke mundu ucio ndikuhe story ciake nona nginya ndara magari muru na ikara mugunda-ini kwa mutumia mutumia wake aikara mugunda kwa mutumia haya Brian Gathupa no tidaga duka-ini ya mutumia yake athambutha na chips yokaciutia hwaini na kihenjo kamaka kihenjo ndanajia mwaka wega na kihenjo mundu ngeikarirwo ri mundu ngeikarirwo ri ni wahianyu agifanga akira mundu ahenie muka ati wahinyoko hari munene wake wamungi tene nuna mutumia akigura guoya akiona ni akwenjwo akigura guoya maundu macio riu ri acio ndagutariria taturi acio ni urihe ti kumacapia ndimacambagia ni kugeria ngeragia kumacokia ngakimera mundu ni ara mutumia wake reke njikare ta mundu metari angi mundu ta Gathupa no tukimu understand no mwanake ona ningi gukura na hewa yake menderi nona ni gutikita kindu miaka 20 egera kaima kiongo tondu it's either wikare miaka ta 20 kana ukigie mbia tene maundu ni meri uri kihenjo ti kwirihiria niki ti kwahuka ndienda twanirire orondo kaiguike muno ungiuma kihenjo niwe wina ciana cio hithira niwe wina ciana kai na noe majangwa ni orire nake kihenjo ri no arakire na mutumia wa wira mubaruya kihenjo ntigurira kiutio ngiukite nake ndui ni amuheire rutha ndui mundu wothe wandikite muiritu agikuyu aingi mendaga riri airitu a western maruta wira kwao ni gutukura wira na ndangiora utuku na ningi mutumia wothe wandikite muiritu mubaruya ri ndakoragwo na stress ata cia muthuri anga na maidi airitu a western matendaga wana guda guku atore ungandikirwo kairitu kana guku airitu tumia na murike uno hu muno na mabati mwefundithie na Sara wa Ibrahimu no Sara wa Ibrahimu aikaro na Ibrahimu ni amboekire ri amwiri itho wa Isaka ni ndo matiana na mwana akimwata ni ngiagire mwana ri ndwe maid no ithu aria turarehe
muraga meidi rakuvia ta muthuri meidi rakuvia ta muthuri na nginya na koma mwene mwandiki kiratu ni kiragiaku riu uyu agathire ku riu akenjo ri ndu ni ahetwo rutha nigetha athie Western arie thigu kwa acoke na aranjira aracoka ira wow agioka aire tu Western no ti akegu mwe kumarekereria gucoka ni ithukuma gucoko hebia taru akenjo amwirire msepar ni very frienda na sasa ndarera namba yake sita ruti no ginya makwira acio Western makwira ritwa ria umona totara maririkana anaigwa thite thiko inyanya moyo sasa unajua hapa kwetu ni Winifred yes na sasa iko shida kitoko gani sioni kama nitakuja aire tu Western majagi ogwo ne ogene moyo gucoka una ithukuma hapa kulitokea msiba wa mtu ananihusu na siwezi kurudi mpaka tusikane, lakini kama nitaruti ukinirushia 3,000 naweza nikarudi niwasikize. Nitwa Msumali. Yake ni nani amekuva? Unaona nyanya yangu kuna mama mwingine walikuwa maternity pamoja. Sasa huyo mama mtoto wake akitairi na yule wanaitishana auntie. Kuna kijana yake alikufa akiwa chondoni. Anaigwa dhaisho na kutiragi maro. Sasa hiyo ni nini? Mwiko akajodoa githugu. Sasa hiyo breakthrough. Sasa hiyo breakthrough chondoni nikorua ndio imeleta nini? Imeleta congratulations hapa. Sasa siwezi toka hapa kama tuko na morning. Sasa wewe utachikaa tu na watoto. Ndio nimekupikia simu. Ndio nikupatie vile wao watoto wanaekangwa. Waitera. Yo gina kero sana. Jole gusiga. Ui ngai wa matuire. Waitera ni mkupa atachiweza. Huyo mtoko taipa. Huyo mtoto mnaitanga china ya preso. Taipa ni size 4. Alafu unjue anachisaidia mara ngapi? 6 kwa siku. Na ujichunge na hiyo ya mwisho ya 6. Unaweza hata kujenga mapua. Nino kinyakwenda liegwea. Umbeidi ya rema dietare. Waja especially akowe mutumia. Akowe mutumia. Na hema uhithagira meidi. Uni hidari yao. Uhitha marigo. Ane mahithaga marigo. Kuri makanyage mahiga pantry makahigira irio. Kuri mahigagira iria. Ruba deru tagosade. Bedroom ngurore. Diage wa mugate. Sihigagirwo bedroom ciao. Ukoraga we bedroom yaku ri. Azana wikaraga rudari ni onduka. Umeidi mukamutiga na guku na mawaru methi. Na marigo. Ametore. Riu ni ihinda. Riake. Winifred ni wagoka ri. Riu ri. Atha ici niguo mamendagiria gwa. Aro. Mheshimiwa Waitera. Mheshimiwa Waitera ni msichana wako wa nyumba Truvena. Sasa mimi nimekaa hivi. Nikaona ndio niruti, kuna mambo nataka urekebishe kwa hiyo nyumba. Haswa kwa pana yako. Kuna maharusi sijafurahi. Unakotekana kwa anxiety. Una mambo sijafurahi. Shida ni gani? Okay, nitumia 3,000 ndio nikuche nikwambie. Nitumia 3,000 ndio nikuche. Na leo utadoe na anxiety. Ugatuma. Toro kwaje waigwa gweta muthuri waku ri. Nene gutuma. Ugatuma. Agoka. Ndeguka. Asante, nimepokea. Nilikuwa nataka nikwambie bwana yako muongereshe. Shida ni gani? Bwana yako amekuwa
mtu mzuri sana sana. Aya. Oreni sana lea. Domestic managers matacokete. Mwiru te guikaraga riu ta wa kirumba. Ko akuhithe irio. Utara matumbi. Kuingira iria. Koguo kenjo wake baby sit. Maisha no maguthie na mbere. Na wanereria kameme nigetha witikio maisha ni maguthie na mbere. Mwaka wa 2021